Stephen Njuguna uria ni muruto wa kirathi gia form 2 thukuru-ini wa secondary wa Riverside akuire agithaitirwo thibitari-ini munene wa Nyahururu. Kũrerĩkana atungirio mbaara kiundutho ni aruti a wĩra nduka-inĩ imwe ya kwendia nguo cia mitumba tauni-ini ya Nyahururu thutha wa kwĩrĩkana ni aiyaga nguo iria egeragia na itanya ria kũmĩgũra. Rathiku ni ndamukorire ndonirio haria mamũigĩte akomete mbĩrũ igũrũ ngĩkĩmũkĩria ngĩkĩmũria nĩkĩ areka kũu akĩnjĩra nĩ nguo akuoete ngĩkĩaria na in-charge akĩnjĩra noguo ekĩte. Tũkinya hau akacio atĩrĩ ndagĩtarĩ kũu rĩ akĩmũthimaga na ihenya nĩ acokire akĩnjĩra mwanake nĩ ahurũka. Rĩu nĩ twacokire tũgĩthiĩ rĩu twagĩkimarĩra mathibitarĩ rĩ hĩndĩ ya ũtukũ rĩ tũgĩthiĩ tathire borithi gũthitanga. Aciari ake mataririe uria mahũrĩirwo thimũ nĩ mũruti ũmwe wa wĩra no thutha wa nyina gwĩkinyia kuo agĩkora mũrũwe agĩkaya nĩ ruo rwa mĩnyamario ĩrĩa tũngĩtio. Ona gũtuĩka kũrĩ na andũ atano marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na ngero ĩyo, andũ a nyũmba na arata marenda kĩhoto gĩa kamwana kau gĩkĩke. Tũrahoya ũgitĩri harĩa ũrĩ marore ndeto ĩyo na njĩra yothe, ona andũ acio maigĩte biacara kũu thĩinĩ mahote gũtuĩrio andũ aya maumĩte kũ. Koretwo mathondekete thero yao kũu, ũngĩthiĩ kũu ũhĩtie hanini ũkahingĩrwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua mbu nyingĩ mũno, so tũtirĩ akenu ta aikari a Nyahururu. Ithuĩ tũrenda justice ya Njuguna na we are there for justice for Njuguna ona thaa ici nĩguo tũrauga. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ, gĩkuũ kĩa Njuguna kĩaumanire na nguraro gĩthũri-inĩ na kura thakame. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.